Maybe midnight or midday, never early, never late. He gon' stand by what he claimed, lived enough life to say, I heard your heart, I see your pain, out in the dark, out in the rain. Feel so alone, feel so afraid. I heard you pray, in Jesus' name. It may be midnight or midday, it's never early, never late. He gon' stand by what he claimed. I lived enough life to say, help is on the way, round in the corner. Help is on the way, coming for you. Help is on the way, yeah, yeah. Chidaro Kristo ni aliokete nyakindiro ni ciana na andu agima twina gikeno tondu wa kuonana ringi o haria turi o ria tutarie tukigomana nigetha twenyurane mugate wa muoyo uyu muhiu umete mariko-ini ma Jehova uyu tuheage gikeno na ugatuhe thayo. Kristo kuriuka gwake ni uhoro tangiatariirio, ni uhoro utonekete ringi ati ona andu meritwo na magataririo na magacokerwo gwitikia kwao kwari ona uritu. Koguo muthi niguo tukwambiriria uhoro wa kugomana na Kristo uyu riukite nigetha atwiguuririe na atutaririe na ithuĩ tuiyukie na tukene na turathimwo niwe. Reke tuthome kigoko ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 24 kamũhari ka 27. Jesu akimatariria uhoro wothe uria warĩtio ũmũkonie. Ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa na anabii othe akimatariria. Kiugo nĩ gũtarĩria. Kai tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi twĩigĩte harĩ we nĩgetha ũtũrathime na ũtwarĩrie. Tũgoka harĩ we tũnyotie na tũhũtie nĩgetha Ngai wa tene na tene watũhũnia rĩ na twataũkĩrwo wega ũhoro wa kũriũka gwaku na ithuĩ tũgĩe na hinya mwerũ. Gĩtwarĩrie twagũthaithama nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Cleopas na mũrata wake maumaga Jerusalem magĩthiĩ Emau. Mathiaga makĩaranagĩria matukĩtie ithithi maritũhĩirwo ngoro makĩgeria gũtaũra tondũ kĩrĩgĩrĩro-inĩ kĩao nĩmonaga Kristo nĩ hĩndĩ oka kũmaruta ũkombo-inĩ wa Aroma. Kristo nĩ hĩndĩ oka kũmakũra gĩsiasa. Kristo nĩ hĩndĩ oka kũmatongoria nĩgetha magĩe na wĩyathi. No mwĩhoko ũcio wao nĩ wathirĩte tondũ thikũ ithatũ thiru nĩrĩo Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ na agĩkua ũndũ materĩgĩrĩire na magĩikara merĩgĩrĩire mũthenya wa mbere nĩ ekũriũka ona wa kerĩ. Na nĩ tondũ mũthenya wa gatatũ nĩ wakinya rĩ matirĩ ũndũ ta nganja nĩ makuĩte ngoro na makarĩkania na ũhoro ũcio. Petero nake nĩ acokete akĩra ariũ wa ithe witũ ona ngara ndiatete na agĩcoka gũtega ciũngũyũ. Aya nao magĩthiĩ rĩ magĩcemania na mũndũ wa gatatũ na agĩthiĩ na mbere na kũmathikĩrĩria nake akĩmoria nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ mũraria na makĩmũtarĩria. Nĩ mahinda maigana ona ithuĩ twanorwo nĩ kĩoneki tũgeciria nĩ hĩndĩ mwathani egũka gũtuohora siasa-inĩ, nĩ hĩndĩ egũka gũtuohora economy-inĩ itũ, nĩ hĩndĩ egũka gũtuohora ũrĩmi-inĩ, nĩ hĩndĩ egũka gũtũruta ũkombo-inĩ na mĩnyamaro ya kũhenagio o thutha wa mĩaka igana ũna. Na mahinda macio magakinya na tũkaheneka o rĩngĩ na tũgaikara tũrĩ o mũtondo-inĩ ũcio wa kwaga gũthiĩ na mbere. Twanakua ngoro nĩkĩo Kristo ariũkĩte nĩgetha oke atũtarĩrie ũhoro wa kũriũka gwake. Nake amathikĩrĩria rĩ akĩambĩrĩria kũmatarĩria ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ũmũkonie. Ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa kĩambĩrĩria na Thama na Alawii na Ndari na gũcokerithia maathani na anabii othe makĩaria ũhoro wa mũhonokia, makĩaria ũhoro wa Mesia ũyũ ũgoka, ũyũ ũgakũra andũ ake ũru-inĩ, akĩmatarĩria nacio ngoro ciao ikĩambĩrĩria kũhĩa hĩa igĩcokwo nĩ ũrugarĩ
no rugari ukimacokaga-ri gwĩtĩkia-inĩ kwao na gwĩciria-inĩ kwao ũhoro ũcio ndwakinyanĩire wega. Na koguo-rĩ magĩthio makĩaragĩrio o ngoro ikĩhĩahĩaga makĩgĩaga na ũrugarĩ na matirataũkĩrwo wega, na rĩrĩa makinyire handũ ha gũtigana makĩmũringĩrĩria matwarane. Nĩ wega aratakwa thĩinĩ wa Mwathani tũikare tũkĩmenyaga tũngĩkarigwo nĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio tũtikahoe kĩrĩra kwa Herode, tũmathe ũũgĩ mabuku-inĩ, tũmathe ũũgĩ mbuku-inĩ ya Ngai, tũmathe ũũgĩ mahoya-inĩ, tũmathe ũũgĩ tũkĩmatha ũthiũ wa Mwathani, nĩgetha tũtikahĩtithio, nĩgetha tũikare tũkĩmenyaga nĩ tũtaũkĩirwo wega, tondũ ona matarĩirio, ona ĩrĩa 11 mathiĩte na makona, ona atumia arĩa monire, ona mamera gwĩtĩkia kwao gũtiarĩ ho. No rĩrĩa mambĩrĩirie gũtarĩrio maandĩko, basi ngoro ikĩgĩa na ũrugarĩ, no matiataũkĩirwo wega, mataũkĩirwo wega, menyũrĩrwo mũgate, magĩa na ngwatanĩro na mũhonokia, manyitana, matuĩka kĩndũ kĩmwe. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũrugarĩ wa kiugo wakinyire meciria-inĩ, nacio ngoro ciao igĩtĩkia na ikĩiyũkia ũhoro ũcio. Koguo apart from gũthoma maandĩko na kũmatha ũthiũ wa Mwathani, nĩ wega kũgĩa na ngwatanĩro nake, nĩ wega kũnyitana nake, nĩ wega gũtwarana nake, ũcio ũriũkĩte, ũcio ũcokete, nĩgetha atũtarĩrie, nĩgetha atuĩguũrĩrie. Koguo ndũkamake nĩ ũrĩa kũhana mũciĩ gwaku, ndũkamakio nĩ biacara, ndũkamakio nĩ ciana, ndũkamakio nĩ spouse waku. Ikara ũkĩmenyaga ũrugarĩ ũcio ũraigua, mũnyitane na Mwathani, nĩgetha akuĩguũrĩrie, nĩgetha ũmenye, nĩgetha ũtaũkĩrwo wega ũhoro wa kũriũka gwake. Kristo nĩ ariũkĩte na agatũcokerera nĩgetha atũtarĩrie. In fact, rwĩgendo rwa gũcoka kuma Emau gũthiĩ Jerusalem rwarĩ rũkuhĩ, na mathire menyerete, mathire mateng'erete nĩ ũrĩa maiguĩte. Mĩtũrĩre itũ nĩgetha ĩcenjie-rĩ, tũmathe kiugo kĩa Mwathani, tũgĩe ngwatanĩro nake, nĩgetha tũtaũrĩre wega, na ithuĩ twataũkĩrwo nĩ tũkũmenyithia ciangĩ. Ngai ũyũ tũcokereire-rĩ arokwĩguũrĩria mahinda maya ma kũririkana kũriũka gwake, nĩgetha ikare mũriũku na twaranĩte nawe. Rekei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, ndungata ĩno yaku ngamĩneana guoko-inĩ gwaku, ũmĩrathime na ũmĩtuge, mathĩna macio aragerera macio arĩ namo, Ngai wa muoyo mũhotanĩre. Family ĩno-rĩ mĩarĩre na ũtheri waku, kapu ĩno mĩririkane, aruti biacara aya meke wega, andũ aya akwandĩkwo ndũkĩmahumbe riri waku, nĩgetha Ngai wa tene na tene gwĩtĩkia kwao na kũriũka gwaku inyitane, maikare marĩ akenu. Igua iharĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene ũtugi na ũtanarotũra mũtanatũranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio ariũkire Kristo na akĩmũcokia kũrĩ ithuĩ nĩgetha atũtare, arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ. Na kũriũka kwa Mwathani-rĩ kũrogĩa na umithio na maciaro mĩtũrĩre-inĩ yanyu, na ĩtũre ĩna umithio na gĩkeno kumanagia na rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Nĩ mũriũku nĩgetha agũtarĩrie. Help is on the way, round in the corner. Help is on the way, coming for you. Help is on the way, yeah, yeah. I lived enough life to say help is on the way.